Monanio ma ũrĩmi ma Nairobi magĩkinya mũthia mũthenya wa ũmũthĩ, athundũri matiganĩte nĩ maragĩire na kanya ga kuonania ũgĩ wao harĩ sekta itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ makĩheo kiumia kĩmwe gwĩka ũguo. Amwe ao nĩ athondeki a ngari kũgerera kambuni ya Ngari Yetu na ĩrĩa ĩrĩ mũciĩ wa Thika na arĩa marekinyĩtie monanio-inĩ maya kuonania ũgĩ wao wa ũthondeki wa ngari na ĩrĩa mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũrĩmi Kĩrĩmi Kaberia aragĩire na kanya ga gũtwarithia haha kĩraha ũgĩ ũrĩa wĩna Kenya kũgerera ũthundũri. Tunatafutana kabisa. Yes. Sindio? We appreciate your Well done. Keheri-inĩ ka ngari ĩno ũracemania na James Mbũgua kuma kambuni ya Boaz Metal Art na ũrĩa nake ũrekinyĩtie kĩharo-inĩ gĩkĩ kĩa Jamhuri kuonania ũgĩ wake wa ũthondeki wa mĩicũhio ya nyamũ kũgerera mabati marĩa makũrũ. Na gũkũ tuoka show ground tũkonania ũthundũri witũ, na ũthundũri witũ nĩ gũthondeka indo cia magegania, indo itonekete kũndũ kũngĩ, na indo irahũthĩra mabati marĩa makũrũ mũno, marĩa mũndũ ũyũ wa kawaida angĩona na arĩte. No harĩ ithuĩ ibati rĩu twarĩthambia na rĩathera, nĩ tũkũhota kũrĩkũnja wega na rĩkauma nyamũ ta ici. Tũgacoka tũgakorwo tũrahũthĩra tools iria tũngĩthiĩ tũgũre hardware ta nyundo kana chisel kana twĩthondekere. Koguo gũtirĩ macini tũragũra nduka-inĩ, na twĩna tools icio hũthũ ũguo nĩ tũkũhota gũthondeka kĩndũ na moko na gĩkauma ũũ. Mbũgua na ũrĩa ũrutagĩra wĩra itũũra-inĩ rĩa Rwai nĩ athingatĩte ministry ya wonjoria oro hamwe na ĩrĩa njerũ ya thothaitĩ cia SMEs ĩnyitanĩre harĩ kwarahũra ũthundũri kũgerera kũmahe mbeca cia wonjoria ũyũ na oho kũmateithĩrĩria na thoko ya indo ciao. Nyitana na group ta ĩno ya MSEA ĩrĩa kuĩte rĩu Small and Micro Enterprise, na tukageria kugeria uria tungika marketing, na riu niho turi umuthi uyu. Koguo ni turoria mundu wothe na muno thirikari ĩrĩa rĩu tũĩ ndagĩka ĩno nĩ ĩranyita ũhoro ũyũ na njĩra nene mũno wa mũrĩmi mũnyinyi, na nĩ tũiguĩte rĩu nĩ gũthuranĩtwo, nĩ tũkĩgana na minister ũkũrũgamĩrĩra SMEs na wa trade, mateithĩrĩrie mũno kinya kĩama ta gĩkĩ, na mateithĩrĩrie mũno arĩmi aya nyinyi na athondeki aya nyinyi, na mũno ũthundũri, tondũ rĩu thutha wa ũyũ nyamũ ta ici twathondeka mĩrũthi ta ĩyo, tũracoka tũkanyita rĩu mĩrũthi ta ĩrĩ tũgathondeka kĩraũni, na nĩ kĩraũni gĩgũthakara mũno na no kĩgũrwo nĩ thirikari. Harĩ rũhonge rwa Micro and Small Enterprise Authority na rũrĩa rũkoretwo rũkĩhũra njeki onjoria aya nĩ rũheanĩte mwĩhoko wa gũtwarithia na mbere ũtungata ũyũ na mũno makĩria arĩ ũrĩa wa gũcaria thoko. Haha onjoria magĩthingatwo metĩkĩre kwĩyandĩkithia narua nĩguo kũgunĩka makĩria. So it is important for all the MSEs in the country to register under the Micro and Small Enterprises Authority so that we can have the database to be able to advise on the policies and also to be able to give guidance on the fund and to know exactly how many MSEs do we have in the country, where are they located, and how can they be assisted to be supported with the finances. We also make sure that we support them to have their products packaged and also recognized by the government, and make sure that we have them assess the markets for their products. Gũkũ mĩhang'o ya monanio ma ũrĩmi wa mwaka ũyũ ũgĩtirihwo mũthĩ wa ũmũthĩ harĩ athundũri aya mwĩhoko wao nĩ atĩ nĩmekuona thoko ya kwendagia indo ciao. Koguo ta rĩu kĩraũni ta kĩrĩa nĩ kĩraũni kĩngĩenderio thirikari kũndũ kĩmwe kĩigwo rĩngĩ ta State House, KICC, magoti-inĩ maitũ, entry point ta airport, na ikorwo nĩ ciathakaria bũrũri na nĩ ciamenyeka. Handũ-inĩ ha Wega TV kuma kĩharo kĩa Jamhuri kaunti ya Nairobi rĩa kuoneka Mau wa Gĩthĩnji.